Maragwa Rural kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa kuremererwo nĩ kwĩrĩhĩra mbeca kuma rĩrĩa magĩire ciana o mweri mũhĩtũku. Sheila ikarĩte thibitarĩ-inĩ ũyũ gwa kahinda ka mweri ũmwe thutha wa kuremererwo nĩ kũrĩha thirĩ wa thibitarĩ wa ciringi 11,000, nake mũrunawe Lilian aremereirwo nĩ thirĩ wa ciringi 9,000 iria itũmĩte aikare gũkũ Maragwa gwa kahinda ga ciumia 2. Tondũ andũ aingĩ nĩ mara complain. Niĩ tata no angĩ nĩ mahotire kũrutwo nĩ andũ ao tondũ nĩ mahũragĩra andũ ao magoka makaruta. No rĩu twatigarĩte andũ atano arĩa maremetwo biũ. Kĩgirĩko kĩa atumia aya kũgerera nenda-inĩ cia kĩrĩu nĩ gĩkinyĩire andũ a wendi mwega o gwata gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Cyrus Mogoya Foundation arĩa mahatũrĩte atumia aya menyamarĩko na kũmarĩhĩra mathirĩ maya ma mataneti. No tũraingĩrĩria andũ arĩa twari tũkĩonaga ona gũkũ no twari horo wa SHA nĩ tũkwandĩkithia arĩa tũrĩonaga ta foundation na nĩgetha maũndũ marĩa maronekana ta ndwari na maũndũ mangĩ monekaga mahinyagĩria family matikae kuonekana rĩngĩ. Twarĩ ndagĩtarĩ ũmwe na aratwĩra warĩkia kũnyita SHA kana wayandĩkithia SHA ĩraruta wĩra o hĩndĩ ĩyo. Kũrũmĩrĩra moritũ maya mũingĩ nĩ ũrĩtie thirikari ĩmacokerie mũbango wa Linda Mama, oho mũingĩ ũkĩũrio kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa SHA. Ingĩ gũkũ matirĩ na kandi icio cia kang'ata kĩa na nĩ twageretie gũcietha hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire ciakĩoirwo nĩ andũ amwe na amwe na ingĩ nĩ arĩa matakĩrĩ. No tũngĩkĩona ũteithio tũngĩhota kũheo kandi icio no tũgĩkene tukiri nacio nigetha undu toyo utukorete haha tutikawone ringi. Atumia aingĩ nĩ maragia guoya wa gũthiĩ kũheagĩrwo ciana mathibitarĩ-inĩ nĩ wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ na ciana mangĩtuĩka marĩheagĩrwo ciana mĩciĩ. Kũrĩ na ũgwati mũingĩ mũno wa atumia ona nĩ mekwambĩrĩria gũthiĩ gũciarĩra mĩciĩ tondũ mũndũ amenya ndarĩ na mbeca icio iretio thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩ megũkũgĩa na ũgwati tondũ atumia nĩ mekũregera mĩciĩ. Mbeũ njĩthĩ matitigĩtwo na thutha harĩ kũhoya thirikari ĩmahe tabarĩra cia mawĩra nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra na kũrũgamĩrĩra famĩlĩ ciao. Takorwo ndĩrarĩka nĩ wĩra ndĩ handũ permanent rĩ nĩ ngĩrahotete gũkorwo ndĩbangĩte ona gĩkorwo ndĩreka atĩrĩ kana ndirarĩ na SHA ndĩ wĩra nĩ ngĩrahota kũrũgama kĩmũhuko ndĩgakinya handũ ĩkorete nginya ciana nĩ irararĩra na ndĩ mũthuri wao. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Ũngania wa mawoni megiĩ rĩandĩkithia rĩa thirikari rĩa gũkũrana athuri a matũra na kũmakuruhania wathani-inĩ wa matũra nĩ wambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Itanya rĩa thirikari arĩ kũgacĩrithia motungata na kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri. Rĩu a Kenya makĩruta mawoni matiganĩte kaunti-inĩ ya Mombatha makĩnyita mbaru rĩandĩkithia rĩrĩ. Gĩtawa Wanjikũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Thabarĩ ya gũtambũrũkwo athuri a matũra ũtongoria-inĩ wa wathani wa matũra wahota gũkinyanĩra rĩrĩ ũngania wa maoni ma mũingĩ wambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Ũngania wa maoni ũkĩte thutha wa thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kwendekithia kũmbwo kwa watho wa gũkũrana athuri a matũra arĩ njĩra ya kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa Beverine Opora kuma ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ aratarĩria. Jambo la kwanza ni tunataka tuhakikishe ya kwamba kijiji kinatambulika kisheria, na kwa kijiji kutambulika, tukishamaliza hii hafla tutahakikisha kwamba wizara yetu itaweza kugazeti hizi vijiji katika Kenya Gazette. Ya pili ni kwamba village administrative elders watambulike ya kwamba wako na jukumu na kufanya kazi katika vijiji ambazo sasa wataweza kukua. Minister ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ arega kuga ikinya rĩrĩ nĩ gũteithia athuri aya oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria andũ gũkinyĩra thirikari na njĩra hũthũ. Usalama tuhakikishe ya kwamba pale mashinani kuna usalama ya kutosha, na kama unavyojua hivi karibuni pia waziri wetu aliweza kuzindua rasmi kile kitengo ya Ngapu, yani maafisa wa serikali ambao watakuwa pale mashinani. Mwena wa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha aikari nĩ monekanire kũnyita mbaru mendekithia maya nĩ ũhotekeku wa kũgacĩrithia ũgitĩri.
Moigĩte athuri aya nĩ megũkorwo marĩ maitho ma thirikari matũũra-inĩ na he bata makorwo makĩrĩhwo kwa mahema hayo ma gũtungatĩra thirikari na Akenya. Na lao wataangaliwa kwa mapato, hii itasaidia kupunguza yale mambo ambayo huwa waambiwa wao wanaingilia pengine ya kuzama ardhi kufanya nini. Hii kwa sababu hawana mapato, lakini kama watapata mapato mambo haya wao kwao yatakuwa yameisha. Mongereire athuri aya makoretwo magĩtuithania macira megiĩ mĩgũnda, haro cia kĩmũciĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa magũmagĩra aikari. Wazee hata wako na sheria zao ambao hata kama mtu kwa jamii hii wameua jamii ile nyingine, wako na system ambao wanakaa wanasuluhisha mpaka wanatatua. County Commissioner wa Mombasa Mohamed Nuru oigĩte kuma Kenya ĩgwatire wĩyathi, athuri a matũra matirĩ makũrano rĩu akiuga ihinda nĩ ikinyu. Serikali imeamua kutambua village elders kama the first port of call, pale ya kwanza wananchi kutafuta huduma. Ongereire ningĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhũthia wĩra wa macibũ na anini ao. Kwa kutengeneza ile sub counties, sub locations, draft regulations. Mbeleni imekuwa inafanya tu kila mtu anaamuka, sometimes unakuta location boundary inakuwa shida, mpaka inaleta shida. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Arĩmi a kahũa kuma thothaĩtĩ cia Kĩrĩnyaga mathiĩte na mbere na kwamũkĩra marĩhi ma igũrũ mwaka ũyũ gĩthĩinĩ kĩa mũkengeria kũrĩa marĩhĩtwo na ciringi 118 kuma ciringi 74 iria marĩhĩtwo mwaka mũhĩtũku. Na kũringana na arĩmi aya arĩa marũrũnganire mwaka mũhĩtũku magĩũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thothaĩtĩ yao, maugĩte nĩ monete matunda ma kĩo kĩao na kũria thirikari kwaga kũingĩrĩra sekta ya kahũa kuona mamũkĩrĩte marĩhi mega hatarĩ guoko gwa thirikari. Rĩrĩ marĩhi ma kahũa mwaka ũyũ mathiĩte na mbere na kũrekererio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Thothaitĩ cia kahũa iheanĩte marĩhi ma igũrũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Thothaitĩ ya kahũa ya Kabari nĩ ĩmwe ya thothaitĩ iria ciũkĩrĩirie na njĩra nene, na harĩ ithĩi 11 rungu rwa thothaitĩ ĩno, gĩthĩi kĩa mũkũre gĩgĩtongoria na ciringi 144, kĩa ng'ombe 141, Karani na Kimandi 138, Konyo 135, kĩa Ngũthĩ 145, Mũkengeri 118, Kathata 113, kĩa Mĩciri 114 na Kĩringa 108 harĩ kiro. Kũringana na Peter Budi ũrĩa nĩ mũrĩmi gĩthĩinĩ kĩa Mũkengeria, mwaka mũhĩtũku marĩhĩtwo na ciringi 47, ũndũ ũrĩa watũmire matabanie mũrũrũngano magĩũkĩra ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno. Mwaka ũyũ wa 24-25 nĩ twagĩa ciringi 118, koguo ũcio nĩ mwongerereka wa ciringi 44 na tũbana tarĩ kũria a Mũkengeria nĩ tũiguĩte rĩu atĩ thithino itũ rĩu nĩ yambĩrĩirie kũrĩbũra kwagĩrĩire. No rĩu arĩmi aya marĩ na ũndũ wa gũkenerera kuona kuma ciringi 74 mwaka mũhĩtũku rĩu mamũkĩrĩte ciringi 118 o harĩ kiro mwaka ũyũ, makiuga nĩ monete kĩo kĩao. Rĩti nĩ njega, twĩ makenu, nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ mothe, gũtungata kahũa, kila kitu na ciana nĩ cikũhota gũthoma. Kuma mũndũ agwĩtwo Gacagua anegena ũboro wa kahũa ũrĩa gekũthi na brokers gũciĩko naĩ. Nĩ tũrona maũndũ ta marathi magĩũkaga wega nĩ ũndũ ciĩranĩro iria twĩrĩire rĩu nĩ ironeka ikĩbinga. Nĩ tũkenete mũno nĩ rĩti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma, tondũ kuma magarũrũku arĩa makoretwo mekĩkĩte thĩinĩ wa sekta ya kahũa, mũrĩmi wa kahũa nĩ athiĩte ambatĩre gĩkĩro kĩ mũbuko ona ki production. Hau kabere arĩmi aya nĩ marakuĩte ngoro kuma na kũnyarirĩka kahũa-inĩ kao, ona thengia wa kwĩrutanĩria magĩtua kahũa kega maramũkagĩra marĩhi ma igoto. Bau mbere turarĩ tũkuĩte ngoro ona tũkuga tũtikũrĩma kahũa tondũ ũrĩa mathĩna mingĩ bire ona twarĩma gatiratũteithia. Kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte cooperative igwe mũno nĩ kwaga transparency and accountability. Ũgakorwo rĩngĩ arĩmi atongoria arĩa mathurĩte bando
no marabana ta kama marungumia arimi. No na kuria uguo ni mokeire thirikari makiuga ndiagire kwigwatira ngumo na marihi ma kahua mwaka uyu kuona ndina kurugiteithiria arimi hari wendia wa kahua na ona mathire maria meranire mekuriha matire marihwo na murimi no uyu urarengwo mbeca. Guti bandu thirikari ya Kenya irokirira bandu ba marketing ba kwendia kahua gitu koguo ni market forces iria ikoretwo ikuo na thirikari iria agiriro gustiro thanda yuge ati ni tubete mbeca ici tubete tondu ni market forces kahua karakora mbei njega koguo murimi ara benefit na mbei ira ikuo no ni ndi kuona guoko kwa thirikari bandu bau. Kwagira gwa thoko ya kahua na nja wa bururi kweherio gwa turia nime hamwe na urugamiri mwega wa thaiti ni imwe cia maundu maria macangiire mbeca njega kuri arimi mwaka uyu. Riri thothaiti cia kahua kaunti-ini ya Kirinyaga ithiete na mbere na kurekeria marihi ma kahua ma mwaka uyu. Ithi nyingi kaunti-ini ya Kirinyaga irihite na makiria ciringi 100 harĩ kilo ya kahua, giki arĩ kĩonereria atĩ mũrĩmi nĩ ararĩra thithino yake. Na ũyũ nĩ ũndũ wa gwetera kana mwaka ũkĩte thoko nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwĩka wega gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Kirinyaga. Ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Nĩ tũkũhũmũka oro rĩngĩ riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie iharo-inĩ citũ wona twacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital by transitioning from print to the PD News app.